MC ũrĩa ũĩkaine ta Kogi Investor na nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Pastor Ben Muthee Kiengei, na oho mũrũmĩrĩri wa kanitha wa JCM nĩaragĩkorirwo akĩrekereria ndeto ciake hamwe na hwaĩ wa ira thutha wake gũkorwo agĩcemania na mutino wa barabara na kũrĩa ngari yake ĩragĩkorirwo ĩgĩkurumanĩte na oho gũkorwo ĩgĩkiuma kũgũrũ kũmwe. Thutha wa mutino ũyũ, MC Kogi arathire rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na gũkorwo akiuga akorwo akĩona gĩkuũ na maitho make kĩmũng'etheire, na kuga ndagagĩkorwo akiuma kwa Mwathani kuona nĩagĩkorwo akĩmũhonokia kuma kũrĩ ũgwati-inĩ ũcio. Nao arũmĩrĩri na acirika a kanitha wa JCM maihĩirwo kĩeha na kĩmako nĩ maragĩkorirwo magĩcokeria Ngai ngatho na gũkĩhe Kogi pole nĩ ũndũ wa mutino ũcio. Na mwĩroreri ũũ nĩguo Kogi aragĩkorirwo akĩandĩka Facebook thutha wa mutino ũcio. Nĩngũgũthomera. Mwathani gwaku ndikoima, asanti kwa kuniokoa. The death was almost to swallow me today. Na aragĩkorwo agĩgĩkĩra mbica ici cia ngari yake na ĩrĩa ĩronekana ĩkĩgũthĩtwo gĩcicio kĩa mbere ĩkaima kũgũrũ kũmwe na ĩgakurumana ĩroretie magũrũ igũrũ. Hau na hau arũmĩrĩri ake hamwe na andũ maragĩthiĩ harĩ ũguo comment section na gũgĩkorwo makĩmũhe pole. Na Muthee Ndegenye hau na hau aragĩkorwo akĩmũtũmĩra message na kũmwĩra na ukomteja wa pole, kawega kamwe waneka niko gatũma Ngai agũthare, tũra mũno ũkenagĩre mawĩko ma Ngai, pole sana. Nake mũndũ gwĩtwo Nyambu Ithagari nĩaramwĩra our God will never leave you. Nake Wambui wa Njĩhia aragĩkorwo akĩmwĩra you are protected by the blood of Jesus. May God always guide you my brother. We are grateful to God for saving you. Damaris wa Dama Mobile Spares nake aragĩkorwo arakĩmwĩra we serve a living God, na nĩ aragĩkoretwo ekĩrĩte ka emoji ga gũkĩonania maithori kana agĩkĩrĩra, arakĩmwĩra nĩ matũtungataga Ngai ũrĩa ũtũraga. Nake Gathee wa Njeri original aramwĩra I'm sorry for that bro, Ngai nĩ wa matha maingĩ, pole sana. Nake mũndũ gwĩtwo Mary Lincoln aragĩkorwo akĩmwĩra pole sana bro. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ maragĩkorirwo magĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Kogi Investor thutha wa mutino ũcio, na kuona ndanagĩkorwo akiumĩra kana akiumia, nĩ aragĩkorirwo agĩcokia ngatho mũno kuona sawa na harĩa arakĩgũthirwo tũgĩkĩmwendithĩrie kuhona na nĩ pole mũno, na Ngai nĩagũgĩkorwo akĩmũririkana. Na kuma gũkũ kwa Nyarĩri ya Mũrang'a tũmwendithĩrie pole nyingĩ mũno na Ngai wa muoyo agĩkorwo akĩmũrathima. Mwĩroreri ngũririkania angĩkorwo ndũkoretwo ũgĩ-subscribe, korwo ũgĩ-subscribe na ũhihinye gakengere kau ke hau, na nĩgetha hĩndĩ ciothe Nyarĩri ya Mũrang'a akĩ-upload video ũgagĩkoragwo ũgĩkĩmĩona. Na angĩkorwo wĩ a returning subscriber, nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩ part of Nyarĩri ya Mũrang'a family, na nĩ ngatho mũno, na tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No kwa ihinda rĩrĩ tuonane to the next video.